gitwe ati kindu gigwitwo mbura ni rikite kuringa na kwahota gukorwo rigi kwina mawira mayumagiria na mawira maya ni mawira tungeta gukorwo tukiruta angikorwo we ni mundu ungihota gukorwo ugituma. One ni horo wigi car wash. Andu car wash hinde-ini riri ni njui ni muraria kuria na mahinda ta maya mawira makiyumiria me maingi muno makiria. Angikorwo we muthondeki wa mathabuni twandite horo wigi guthondeka thabuni wa mai, we nawe ringi ni ukoragwo ukiendia indo ciitagwo ta jiki, we mwendia wa gambuti, we nawe oya ati no uthi kugurira andu iratu. Muthito wa umuthi mbura ni njui ni ringite matura matiganite na kwa hiyo gukorwo ringi we hau mucii ringi wikaraga tauni-ini wikaraga handu thoko-ini wikaraga handu barabara-ini no koria atire ni uri kuingiruta maboys maitu aya twitaga jeshi aingi ao ni maikara ugo makoga mambo gutire mawira gutire undu tungihota gukorwo tugika. Riu ihinda-ini riri ona ungikorwo mundu ucio wina kambuni yake ya car wash ni agukorwo agibatara anake aingi agukorwo makiruta mawira ta maya. Na niki ni gukorwo ti ngari iria cirakoma ringi na kuu icagi-ini ni ngari nyingi muno makiria ugakora ringi na machini imwe no uyu ni wira tungihota gukorwo tukiruta na moko ona ithu tu andu anake anatugaga ni anake tungihota gukorwo tugituma. Wina ndoo yaku thabuni ucio wa mai ukona gatauro kega ni ukota gukorwo ugithambia ngari iyo na ngari iyo ni kuona ciringi magana meri o hari ngari. To uguo tu we mwanake uyu ringi wikaraga gwa kwina thoko andu ni marumanirira na kuria icagi-ini kana kuria thiini matura-ini makaumira bara na mundu ringi arathie tauni nioka akuganitie ndoro oya tu gatoka kanini ona kana gacuku kana twitaga gacuku ethaga kindu ga gwitwo ta kamukondoro uguo ga sponge ona kana gatauro rugama hau na gathabuni gaku hurira andu aya iratu makiingira ngari mundu ucio kurega ciringi 30 ugukorwo wi mbere muno makiria. Iwe nawe uthondeka mathabuni ndio tia thondekire hatu mutaratara wa uthondeka thabuni ucio wa mai thio kendagie car wash-ini. Ningiona kule tuga mikawa-ini ihinda riri andu ni makuingira mari na ki na ndoro koguo ni ihinda riaku ria gukorwo ukiruta na gukorwo ati ni gukorwo ugicanura na gukorwo ati ni ukuruta maguru ngunia turute mawira maria metagwo extraordinary jobs. Ugu mwanake we haha woruga ringi nduri na wira ni urarigwo ni ati ugwika ihinda riri ria heho endia kahua ihinda-ini riri thii ugure gacukari gaku kahua gaku wina githamo kiria kinene ururia kahua gaka thoko-ini andu aya makirokire kuo tene matikunyuite cai ningi heho iria ikuo mbura iria ikuo right wauma hau ri ona ndu thi wethane na maburi ihinda-ini ta riri mbura ino ni kubanirira yakubaniria andu mundu ucio umire atari na iburi ni agukorerwo ni mbura iyo nduthi wendi haria kamukunji ndugire maburi ukiomendie wega ha ni tukuona baita na niho tuga ni horo wigie gwituma na ukorwo tukimenya niki giki kiiguru niki kiraria ihinda-ini ta riri mabura-ini maya ma mbura mawira ni maingi muno makiria. So awajeshi mutigaikare oro uguo mawira ni maingi makuruta reke tuwe tugumutu thi haria Kariobangi light ni ukuonio ni mundu ugwitwo uria mwe nocio akuonio ni kugukuma ndathi maguru makangumu ndururie kakahua kau wone na kahua karoma gakanyamu kaigana o ciringi 10 na kangumu ka ciringi 10 wahuthira ciringi ciaku 300 urainu kana ciringi 2,200 maundu maku makorwo me sawa. Koguo ni ihinda ria gwituma na ni ihinda ria gukorwo tugitaukwo wega mahinda ni moka magicenjagia no ihinda no ndu waguo angiko ihinda ria kuria kurira ni rio riri ingira kuria car wash-ini thambiria andu acio ngari mathambiri mahurire iratu manengererie kahua kau twarana hamwe na menderie mathabuni mau nawe ni ukuona ati kuu utongo uthikitwo kuu no tuhote gukorwo tukiuthikuria na tuhote gukorwo tugitwarana wega na riria season ya cenjia cenjania nayo maundu makwagĩra.